Nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na mũkawa ũyũ nĩ ĩgunĩte ene ngari arĩa mokaga kwamũkĩra motungata matiganĩte mũkawa-inĩ ũyũ thutha waguo gũthondeka parking ya kĩrĩu. Kuona gwa kwegemia ngari nĩkuo gũkoragwo kũrĩ thĩna mũnene kwĩ matereba, rĩu waki ũyũ wa parking nyingĩ nyũmba-inĩ cia ngoroba nĩ gũkũhũmũra ene ngari. The inspiration was first of all being very unique, and number two, we don't have a lot of space here. We wanted to save on space, and being hoteliers and with the experience we have is that clients nowadays, some of the questions they ask first when they are booking is whether you have parking, because most of the areas, most of the towns, you don't get parking. You end up either paying or you end up lacking parking. Haha ndereba aratwarithia ngari nginya harĩa hathondeketwo ha gũcirũgamia na kwĩna macini iria igathĩkĩtwo nĩguo gũthima kana ngari nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Ngari ĩgacoka ĩkoywo nĩ macini na kũigwo handũ hayo. We do it in two ways. We can do it manually or we can do it in an automatic way. Both will lead to the same result. Now, this plate, which is down here where the car is parked, is operated in such a way it is lifted to the upper plate. The upper plate will be pulled outside to pick the car, and then this plate will come back. Then the car will be parked on the plate where you've selected. Mwene ngari arĩkia mĩhang'o yake, ngari ĩrarekererio kuma harĩa ĩkũigĩtwo nĩ mainjinia, ũndũ ũrĩa ũroya ndagĩka 3 ngari kũrekererio. Ũngĩrora andũ a arĩa ma invest either inside of ya mĩkawa, no ndĩmere mahote ku embrace ũndũ ũyũ, tondũ ũngĩrora waki wa basement na ĩno nĩ ũkũrora he kaũndũ karageria gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Macini ici tũrerwo ihũthĩrĩte mirioni 30 na kuoya kahinda ka mwaka ũmwe kũrĩka. Nĩ waki ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere thĩ yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.